go out of the way and do it. Anyiti itemi matiganite ni manyitanĩire harĩ kũgereka njĩra ndiganu cia kũhũra njeki rũhonge rwa Ugendi harĩ kuona ũrĩa agendi mangĩgucĩrĩrio makĩria gũkũ bũrũri-inĩ o rĩrĩ namba ya agendi arĩa maracereire bũrũri mwaka mũhĩtũku ĩrongererekeire nginyagia agendi mirioni 1.4. We have given duty-free facilities for refurbishment and construction of hotels. We have farmed security. We are improving our airport. We have built SGR or the railway line and also build roads to facilitate for the investor. Ningĩ Ugendi kaunti-inĩ nĩ ũgwetetwo ta njĩra ĩmwe ĩngĩhũthĩka harĩ kwandandũra umithio o kaunti ĩkĩendekithio gũkoragwo na kĩrorero kĩngĩgucĩrĩria agendi. Last week, KTB released some figures which showed that we have for the first time welcomed more than 1.4 million international visitors to Kenya over the last year. This is a 9.8% increase from the 1.3 million visitors we received in 2016. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Ugendi bũrũri-inĩ KTB Jimmy Kariuki nĩagwetete thabarĩ cia ĩmwe kwa ĩmwe bũrũri-inĩ wa Amerika ta njĩra ĩmwe kuongerera namba ya agendi na gĩkĩro kĩnene. This will support further growth in our business from the North America market, which as you know is our leading source market into Kenya. Mwaka mũhĩtũku bũrũri wa Kenya mathiire ciringi mbirioni 119 kuma kũrĩ Ugendi, umithio ũrĩa ũratanywo gũkũra mwaka-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.